kurumirira bara ya kuhukia njohi thumu iria yambikitwo ni munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kurumirira ikuo cia njohi thumu kuhaica. Bara ino yatumire ciendero ciothe cia njohi thumu kuthurimwo. Ino ni kaunti ya Kirinyaga kuria irabu ciothe ciahingirwo niguo kuhotithia frigiceni cia guthurima ciendero ciothe cia njohi o hamwe na kuhe marua ma license endi a njohi aria makinyaniirie ikiro. Gavana atigene mathina ma Kirinyaga ni atiga uka gututhumbura kanete true. Ona thengia wa endia a irabu kaunti-inĩ ĩno kũheo marũa ma license nĩ maracakaya nĩ kũhahamio na gũthũkangĩrio indo ciao nĩ macibũ na anini ao. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa endia a irabu kaunti-inĩ ĩno Frederick Kenyua nĩ augĩte macibũ maramathũkangĩria wĩra ona thengia wa kũheo marũa ma license nĩ kaunti. Kenyua nĩ augĩte macibũ magĩrĩirwo gũkuruhania thirikari ya kaunti ya Kirinyaga tondũ nio imahea marua ma license. After kupata license sasa machifu ndio hawa. Tunajua kabisa yule mtu ako na right na ndio anapeana license kikatiba ni county government. Kindiki anapeana license anaweza pea mtu yamba. Chifu ana county government ndio ako na hiyo authority ya kupeana license. Sasa shida ni kuona sasa machifu nao wameingia wanaharibu kila kitu biashara za watu. Oho kuringana na murori wa mathina ma endia a irabu gĩcigo-inĩ gĩkĩ Nicholas Kirago nĩ augĩte frigiceni ya gũthũrima irabu ciothe ndiarutĩtwo na wĩigĩrĩrĩki ambaye CS Kithure Kindiki alikuwa amesema itafanywa makampuni ile inatengenezanga pombe itafanywa vetting. Kuangalia list ile imetolewa hakuna kitu amefanya. Kirago nĩ augĩte mateta mao maga kũiguĩka nĩ megũtabania mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũgũtherema nginyagia kaunti-inĩ cia Embu, Kiambu na Meru. Tunawaonya hivi saa hii wasikie kama hawatakomesha hiyo tutamanya maandamano hapa Kirinyaga ambayo itatambaa iende Murang'a, iende Nyeri, iende Kiambu, iende huko zaidi ya Embu mpaka Meru na wasione kama ni mchezo. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Joshua Njuguna.